Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ yarũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church, ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Thaburi 91. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Mweri ũyũ twerekeire mweri wa gatatũ tarĩki 6 nĩ tũragũkaribisha mahoya-inĩ maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church ũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũhithwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkanatĩre nĩ tũgĩe gĩathĩ. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. nĩ ciathira. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa, gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Caitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio, ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ ciatwetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki, wethe kĩroto na ũnene wa ithe, ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma, mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani, mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Ndũrĩrĩ ikona ũtheru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ, marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio, magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehoca na ũhonokio, nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki, nao araika marigicĩirie makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio, ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Agũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie humbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ngai nĩ ndakwambararia mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ ũkĩnginyia haha, nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ Mwathani ũkandirikana. Wandutire hunyũ-inĩ, ũkĩnduta thĩna-inĩ mũingĩ, ũkĩnduta rũkũngũ-inĩ rũingĩ, ũkĩnjiga metha-inĩ ya nene, ũgĩtĩithia kũgerera harĩ niĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo tũracokia ngatho na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũnene, angĩ nĩ magereire roho-inĩ mũru wamahĩtaga mũthenya na ũtukũ, no nĩ wamagitĩire. Roho ũrĩa wahĩtaga Daudi ũnyinyi-inĩ wake woimaga kũrĩ Saũlũ. Ũnyinyi-inĩ wa andũ aya nĩ mahĩtagwo nĩ Saũlũ, no nĩ watũmire makinyanĩre. Ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa wahĩtaga, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ we nĩwe wagitĩrire Daudi. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi akũre, o na wamũteng'erio na wamũhĩta. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, o na wamũteng'eria, o na wamũhũmithia, o na werirĩria kũmũũraga. Kĩrĩa werĩire Daudi no gĩokire moko-inĩ make. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, nĩ tuonete ũhotani waku. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga nĩ ingĩakuire hĩndĩ ya Saũlũ, no nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova, ndiagire kuona ũhotani wa Ngai, ndiagire kuona hinya wa Ngai, ndiagire kuona wĩhokeku wa Ngai. Ona ndateng'erio nĩ Saũlũ, onenda kũngũthithania na iti, kũthecithania na itimũ, onenda kũnjũraga, roho wa kĩũnũhu ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ, ndwagiririe Daudi athamake. Roho wothe ũraganaga ndũkũgiria ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda. Roho wothe ũgũteng'eragia mũthenya na ũtukũ ndũkũgiria umĩranie ngoro na Ngai, na ndwĩkua ũtakinyĩte harĩa Ngai arenda ũkinye. Ona niĩ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ, ndiĩkua Ngai wakwa Mwathani wakwa itoigĩte thĩna ũrĩa ũrenda njuge, tondũ nĩ kĩrĩko twarĩire nawe. Andũ aya matiarĩ ho ngĩrĩa kĩrĩko nawe, ona niĩ ndiarĩ ho andũ aya mũkĩrĩa kĩrĩko nao, no thiri yakwa ĩ harĩ we Mwathani. Daudi atũraga enyihĩirie Saũlũ, akĩmenyaga Saũlũ nĩ agũrũkaga, akĩmenyaga Saũlũ nĩ amũthũire, akĩmenyaga Saũlũ ndamwendete, no atũraga amwĩnyihĩirie, no ndagire kuona ũhotani, ndagire kuona hinya wa igũrũ, ndagire kuona riri wa matu-inĩ, ndagire kuona State House, ndagire kuona mũciĩ wa ũthamaki, na ndagire gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa macaũrũ marĩa matumaga na thutha, nĩ tondũ wa macaũrũ marĩa mateng'eranagia na ithuĩ, arĩa mendaga kũnũha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, Jesu kĩgongona gĩtheru, matimũ nĩ maikĩtio nĩgetha matũthecithanie na rũthingo, no nĩ ũtũgitagĩra. Daudi no gũkumĩrĩra akumĩrĩire, akĩeherera itimũ rĩa Saũlũ, ona arĩ na roho wa kĩũnũhu. Mwana ũyũ ndwarekire akue, tondũ nĩwe wamũĩ na marĩtwa make, nĩwe warekereirie maguta maitĩke kũgerera moko-inĩ ma ndungata yaku Samueli. Ũguo Saũlũ ona akĩgeria kũnũha, onũhaga kĩndũ gĩtangĩthira. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũgitĩri mwega ta ũyũ waheire ndungata yaku Daudi, ta ũyũ waheire mũthamaki Daudi, nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria, agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa, ingĩrĩ kũhoteka. Nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Tiga Jehova amenyereire itũũra, Ngai wakwa Mwathani wakwa Arĩa manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga ũrangĩre ngoro ĩno yakwa, niĩ ndingĩhota kũmĩrangĩra Ngai. Tiga ũrangĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova, no ũhotithie gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku. Thĩ ĩno no ĩremwo, no nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũtorania waku we Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ nyonete ũhotani waku. Rĩu haha ũnginyĩtie no njetereire ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũkũnginyũkithia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mona ũhotani waku, aya mona hinya waku, aya mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri yaku atĩ ũhotani nĩ mũnene ũrĩa ũmahotanĩire naguo. Nĩ njetereire ũmarute riri-inĩ ũyũ ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ njetereire ũmakinyũkithie ikinya rĩa ũhotani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya makũrĩire moko-inĩ ma Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Aya magimarĩire moko-inĩ ma Saũlũ, Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Makũrĩire moko-inĩ ma geringĩro, makũrĩire moko-inĩ ma andũ mang'aũranagia iheo, makũrĩire moko-inĩ ma andũ maikagia andũ nĩgetha magwe mahĩngwo mathire. No wanamagitĩra, wanamariĩra, wanamarũĩrĩra, nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũyũ nĩ ũhotani waku. Iheo citũ Mwathani iteng'eranagio nacio mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ roho mũũru wa Saũlũ, no we wagitĩrire Daudi. Gitĩra iheo citũ, gitĩra wĩra waku, gitĩra ũtugi ũyũ waku, gitĩra ũnene ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We mũrĩithi mwega, wĩra ũyũ nĩ waku. Ũyũ ti wĩra wĩ moko-inĩ makwa, ũyũ nĩ wĩra wĩ moko-inĩ maku. Ngagwĩtigĩra mũno, ngakwambararia mũno, ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakagĩra ngoro na meciria, wĩ ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno, wĩ ũthamakagĩra ngoro ici. Nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Kũrĩa tumĩte gũtiarĩ kwega, kũrĩa twagereire gũtiarĩ kwega, na harĩa tuoimĩrĩire tuoimĩrĩire andũ marĩ na ũhinga ta wa ici, arĩa mendaga kũiya iheo, arĩa mendaga kũharagania ũtonga, arĩa mendaga kũharagania kiugo gĩaku nĩ ũhinga ta wa ici. No ndiagire kũmenya, ndiagire gũtaũkwo atĩ we wĩ Ngai ũhotanaga. Nao aya matiagĩte gũtaũkwo na matiagĩte kũmenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tũrakũhoya tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona maitho-inĩ ma andũ, ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri tũtirĩ agĩrĩru Mwathani, no nĩ twakwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wa kiugo ũhotani. Ona tũtarĩ ega, ona tũtarĩ atheru meciria, ona tũtarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩ tuonete ũhotani waku. Nĩ nyonete wĩ Ngai, nĩ nyonete nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ nyonete nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Ngai, ona itarĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu, ona itarĩ ũtheru-inĩ. Andũ aya ona matarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩ tondũ wa ihumo iria itũciarĩte, nĩ tuonete ũhotani waku. Ona tũtagĩrĩire kuga wĩ Ngai, nĩ tuonete ũhotani waku. No nĩ watũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ kwanĩrĩra na kuga ũhotani waku nĩ mũingĩ ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ithuĩ nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, ithuĩ nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtũhete hinya na ũhotani, nĩ ũtũhete hinya na ũhotani. Nĩ tuonete ũtorania waku. Nĩ kũrĩa marika maitũ tuonire magĩthikwo, nĩ kũrĩ ciana ciathikirwo twĩ mathukuru, nĩ kũrĩ andũ monjire. Twaciarĩtwo nao, angĩ nĩ ithuĩ, angĩ nĩ itumumu, angĩ Ngai kĩgongona kĩama maciarirwo matariĩ ũrĩa kũherethu oigĩte. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ithuĩ twĩ muoyo, ithuĩ tũrĩ agima, rĩu ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Reke tuge ũhotani waku nĩ mũingĩ, na twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wakirĩrĩirie ũgĩtorania, ũgĩtorania moko-inĩ ma thamaki, ũgĩtorania moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai, ũgĩtorania moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Wokĩte wohore kĩrĩndĩ gĩkĩaga gũtaũkwo, gĩkĩaga kũmenya nĩ ũhotani wamareheire, kũmatigithũkania na wathani mũũru, kũmatigithũkania na cioho cia ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kuohotani, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kũrĩa gũtarĩ gwatorio nĩ mbara. Nĩ ndakenio nĩ ũhotani waku, nĩ ndakenio nĩ hinya waku. Nĩ matitherũ kwĩ wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Reke ũhotani ũyũ ũthi na mbere. Nyumĩrĩria, umĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ, nyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega. Rũa mbara citũ ciothe, hinya waku reke wonekane. Warũĩrĩire Daudi o nginya rĩrĩa Saũlũ akomire kaburi nĩ ũndũ ategũkĩra. Daudi agĩthamaka atarĩ na guoya, Daudi agĩthamaka atekũgiwa nĩ Saũlũ. Roho wa Saũlũ ũkĩũhota. We mũrĩithi warekire tũkũrĩre moko-inĩ ma Saũlũ na ndatũninire. Tũtikũninĩrwo kĩgongona-inĩ, tũtigũthirĩra kĩgongona-inĩ, tũtigũthirĩra wĩra-inĩ waku. Nĩ tuonete ũhotani waku, we Ngai wa igũrũ, wĩ ũthamakaga, wĩ ũrĩithagia, wĩ ũmenyagĩrĩra. We nĩwe Ngai witũ. Nĩ ũhotanĩire, nĩ ũhotanĩire athuri aya, nĩ ũhotanĩire atumia aya, nĩ ũhotanĩire anake na airĩtu. Ũmarutĩte ũkombo-inĩ wa Saũlũ, ũkamũruta gũkũrĩra-inĩ gwa Saũlũ, ũkamaruta moko-inĩ ma Saũlũ, ũkamaruta moko-inĩ ma andũ oru, na ũkamahanda moko-inĩ maku wega. Rĩu mena rwĩmbo rwerũ, rĩu twĩna rwĩmbo rwerũ tũkiuga wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai ũtũhotanĩire. Ti itherũ wĩ Ngai ũhotanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku. Nĩ twaina rwĩmbo rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ twatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, na tuona gũtirĩ kĩndũ tũrĩ nakĩo ũtatũhete Mwathani. Indo ciothe iria ũtũrathimĩte nacio ciumĩte harĩ we Jehova. Ũgima mwega wa mwĩrĩ umĩte harĩ we, ũtorania wa meciria umĩte harĩ we. Nĩ ũtũkũrĩte Mwathani, ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru, ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru wĩhithĩte, ũiru ũtarataũkĩka, no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ aũmenyaga na akaũtaũkwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mageri ngero, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mathinĩkanagia, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa moraganaga, ũgatũhanda moko-inĩ maku, ũgatũhanda na ũgatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ti itherũ nĩ tuona wĩ Ngai, nĩ tuona nĩ ũtũhotanĩire, nĩ tuona nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ wa mwena witũ. Ndũthinĩkanĩtie meciria maitũ, ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa matũreraga, ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa twanatũra nao, we ndũmathinĩkanĩtie. Ngoro ici citũ ndũcithinĩkanĩtie, ona ndũrĩ wareka ititikanie maũndũ. Nĩ ũtuohorete Ngai, nĩ ũtũhotanĩire ngoro-inĩ citũ, nĩ ũtũhotanĩire meciria-inĩ maitũ, ona mĩrĩ ĩno itũ, tondũ nĩ hekarũ yaku. No ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheria na kũmĩhotanĩra, yume mehia-inĩ, yume waganu-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia. We wathatirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Kũgerera itimũ-inĩ rĩa Saũlũ, nĩ thengio nĩ ũthatĩtie ikuũ nyingĩ, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anabangĩra Daudi, nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anecirĩria Daudi, no ũkĩhonokia Daudi nĩ tondũ nĩ wamwendete. Mwathani Ngai, twahoya tumĩranie ngoro nawe, ũtwende mũrĩithi mwega, na ithuĩ tũkwende mũno. Ngai witũ, ũhotani waku mũnene woneke, tũtigakirio tũingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu. Nĩ twarega Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu, aya matiĩhotomio tũũro-inĩ wao, ona niĩ ndiĩhotomio tũũro-inĩ wakwa, ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu. Matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia, nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũhotanĩre matukũ-inĩ maitũ, tũhotanĩre mĩaka-inĩ itũ, ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũruta, nĩ thengio nĩ gũtũthomithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya matiĩrĩra rĩngĩ, atumia aya matikũrĩra rĩngĩ, anake na airĩtu matikũrĩra rĩngĩ, hona ciana itikũrĩra rĩngĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndagũtĩĩa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũkumĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ, tondũ nĩ twatara irathimo, nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũingĩ, nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũnene. Nĩ twagwetigĩra mũno, wĩ ũtũhotanĩire. Nĩ twakwambararia mũno, wĩ ũtũririkanĩte. Nĩ twakũgoca mũno, wĩ ũtairĩtio ngoro nĩ ithuĩ. Andũ aitũ nĩ mairĩtio ngoro nĩ ithuĩ, arata aitũ nĩ matũnyirĩte, no we ndũtũnyirĩte, we ndũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũkuĩra mũtharaba-inĩ, thakame ĩgaitĩka, ruo rũkaiguĩka, mũkayo ũkaiguĩka, ũkiuga Eli Eli lama sabakithani. Ũkĩona igũrũ tarĩ gũtiganĩirie, no igũrũ nĩ gũkira rĩakirĩte rĩroreirie ũhotani womethũri wa tũtembe, ũrĩa Johana onirio thiri-inĩ, ũrĩa onirio kũguũrĩrio-inĩ, na akiuga ũyũ nĩwe, ũyũ nĩwe mũhotani, ũyũ nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, ũyũ nĩwe mũrutani wa arutani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ tuona ũhotani waku ũrĩa ũtũhotanĩire naguo, na ithuĩ nĩ twanyiha mũno na tuoiga we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ, ndikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũiguanagĩra tha. Kĩrĩndĩ nĩ kĩagaga tha, andũ arĩa mũcianĩirwo nĩ magaga tha, mũtumia no age tha, mũthuri no age tha, ciana no ciage tha, no we wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩa mwĩtanĩtio nao no mage tha, no we ndwagaga kũiguanĩra tha. Nĩ ndagũtĩĩa, wĩ ũtoranagĩria maguta maku, wĩ ũtũranagĩria rũrĩrĩ rwaku, wĩ ũtoranagĩria Mũisiraeli. Rĩrĩa arema na rĩrĩa ahoya mĩhianano, agũkaĩra no wamũiguaga, tondũ arĩ mwana wa rwendo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ithuĩ twĩ ciana cia rwendo. Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũkiuga nĩ tuona ũhotani waku, nĩ tuona hinya waku. Nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, na tuoiga we wĩ mũhotani, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene riri. We tũhotanĩire ũgatũma nginya haha tũkorwo tũkinyĩtie ũhoro haha tũkinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ũhotani waku. Nĩwe ũyũ kũnduta haha ũndorie kũ, nĩwe ũyũ kũngereria kũ, nĩ njetereire kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ njetereire kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ nĩwe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra tũririkane twĩ kĩgongona gĩaku. Ndirikanĩra kĩgongona gĩkĩ, ndirikanĩra athuri aya na atumia, ndirikanĩra anake na airĩtu, ndirikanĩra ciana nyinyi, ndirikanĩra Ngai wakwa mwathani wakwa, ciana iria ci ciakwa, ciana iria ũhete Ngai, ndirikanĩra ciana, ndirikanĩra athuri aya, ndirikanĩra atumia aya, ndirikanĩra anake na airĩtu. Ndamathaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra andũ aya nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie, no ndathĩrĩria ũhotani waku igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie gwĩka na ngoro ciao, nĩ kũrĩ na project ciĩ moko-inĩ mao. Ngai tũma marĩkĩrĩrie, tũma mambĩrĩrie, no twarane hamwe nao, no mahotanĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Moimĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũtugi-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũhotani-inĩ ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, na ndoiga we nĩ ũrĩ ũhotani, ndoiga we nĩ ũrĩ thayũ, ndoiga nĩ ũrĩ gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na tuoiga ithuothe wĩ mũhotani, na tuge amen, amen. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Ngwĩhitha, ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesu, nĩho hena ũhurũko, ũhurũko na thayũ. Ĩwe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa worwo nĩ hinya rĩ, wĩhithaga ha? Niĩ ta Kansũra Jane ndĩrenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri marĩa tũgakorwo namo mweri 6 wa gatatũ, na nĩgetha tũhithwo ũhitho-inĩ wa Ngai gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Ndũkanatĩre, tell a friend to tell a friend. Nĩ tũgĩe karĩko. Maraki 3 kamũhari ga 10, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, Nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, Na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma, nũ ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani gwatha ndikahotwo, ndĩkoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwĩ mbere, ndigacoka gwa Caitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe, o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na mwĩ karibu sana. We kwanja we wĩ karibu sana we thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe, na tũgoce Ngai hamwe. Na rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha, na kũiguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ hinya na ũnene waku, nĩ ũtorania waku, na nĩ thayũ waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, o na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na we wĩ Ngai ũgitagĩra andũ ake. Nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhete security njega, na nĩ ũtũhotanĩire. Ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ti itherũ. Wĩ Ngai mũhotani. Wĩ Ngai mũgitĩri. Wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte. Wĩ Ngai ũngitĩrĩte, wĩ Ngai ũmenyereire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli. Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ wĩ mũtheru na ũratigĩirwo ithuĩ ũrĩ mũtũteithia, we nĩwe mũrutani witũ mũnene. Reke hinya wa ũũgĩ wonekane, reke hinya wa ũhoti wonekane, hinya wa ũgitĩri na ũmenyereri wonekane igũrũ ritũ kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩtũgitĩre na gĩtũmenyerere na tũgĩtaũkwo na tũkĩmenye mũno. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũa mbara citũ ciothe iria ciĩ rĩera-inĩ, iria ciĩ thĩ nyũmũ, mbara citũ ciothe iria ciĩ rungu rwa thĩ, tũrũĩrĩre mũrĩithi ũrĩ tha. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli, ndahoya roho wa ũũgĩ, roho wa ũtaũku, na roho wa ũmenyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Watuona ukona gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Ĩndĩ rĩu tũtinoka na gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ, tũka haha gũgwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Naniĩ njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũũra rĩa Ngong'ongo. Na igongona rĩrĩ rĩgakorwo na theme ya kũhithwo nĩ Ngai. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Na mahoya maya makahumbwo rĩrĩ nĩ Archbishop John Gĩthire, koguo nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie oro tene. Ũgagĩtĩra nĩkĩ? Nake Daudi agĩteng'erera ngurunga-inĩ ya Adulam hĩndĩ ĩrĩa ehithaga kumania na thũ yake arĩ we mũthamaki Saũlũ. Na ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũteng'erera harĩ Ngai tũkehitha rĩrĩa thũ citũ ciatuĩka cia gũtũteng'eria. Nĩkĩo tũharĩrĩirio mahoya ma kwĩhitha harĩ Ngai witũ. Marĩa magakorwo tarĩki 6 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Magĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthire kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Roho wa Ngai agatũkinyithia. Mũrĩ anyite ũgeni. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai ihinda rĩrĩ atũhete na nĩ tondũ wa hinya wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa mweri icio 6 March, rekei ndĩmwĩre rũgendo no tũthiĩte na no tũririkanĩtwo nĩ Ngai. No mweri wa 3 nĩ wa gũthaithana tũhithwo nĩ Ngai, tũhithwo nĩ Ũtatũ Mũtheru, tũhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tũkũhithwo nĩ Ngai. Mĩguĩ nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgetetwo Maũru no maingĩ marĩa mathagathagĩtwo. Moritũ no maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. No ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruĩ-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. O ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruĩ-inĩ ya mathagu mayo, twĩ ihinda-inĩ rĩu. Twĩ ihinda-inĩ rĩu. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana tũhithwo nĩ Ũtatũ Mũtheru. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana tũhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũkũhithwo handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani na andũ ake. Na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya mweri icio ithathatũ March, tondũ nĩ mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ, tũhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna marĩa Ngai witũ onanagia na akaguũria. Na mamwe mamo ndanamũhutĩria na ngamwĩrĩra kĩgongona-inĩ. Na mangĩ ngamwĩra rekei twambe tũhoe. Ũrĩ mahoya-inĩ ũkerwo anĩrĩra andũ akwa moke wĩhitho-inĩ ũrĩa wĩ wakwa, mathagu-inĩ marĩa meho, iburi-inĩ rĩrĩa rĩho. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ, ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao na arĩa othe tũkũnyitanĩra nao, na korwo no kũhotekeke ona ũngĩhota gũtũma mũndũ ũĩ mũndũ wanyu nĩ ũndũ wa kũhithĩrwo bamĩrĩ citũ, ũkai tũhoe hamwe. Kũhithwo nĩ Ngai nĩ ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya-inĩ, tũthiĩ na mbere na kũhoya mũno na kũhoera mũthenya ũyũ o tũrĩ o mahoya-inĩ. Ngai witũ atũteithie na Ngai witũ atũririkane. Ah, maũndũ mangĩ nĩ monekaga me mahũthũ na nĩkĩo gĩtũmaga ngoro na meciria maingĩ irarie maũndũ macio. No ngagũthaitha mũno tondũ nĩ mweri wa gatatũ na mwaka ũyũ no ũteng'erete, noguo ũrona matukũ magĩthiĩ noguo tũrakuhĩrĩria mbĩrĩra, noguo tũrakuhĩrĩria kaburi-inĩ. Ũgũkorwo wĩhokeirwo matukũ mĩaka 120, mũthenya wa ira nĩ ũrathirire na nĩ wambĩrĩria gũtarĩrwo ũmũthĩ. O gwakĩa ũkamenya watigaria matukũ manyinyi marĩa wathĩrĩirio nĩ Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũtũngana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũhoe mahoya ma ngwatanĩro tũhithwo nĩ Ngai. No ũrigwo ũũ nĩ kuga atĩa? No twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkai tũhithwo nĩ Ngai. Tũhithĩrwo ciana citũ, tũhithĩrwo mĩciĩ itũ, tũhithĩrwo biacara citũ, tũhithwo ithuĩ. Nĩ wonaga ita rĩa mbara. Nĩ ũkoraga makĩhithĩra thũ ciao, na ũgakora makĩhitha mahiga-inĩ kana kĩhinga-inĩ, na magakorwo mekĩrĩte nguo ihana mahuti macio, atĩ ona ndũngĩmenya kana nĩ kĩhinga kana nĩ mũndũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩhitha. Na rĩkorwo Roho Mũtheru wa Ngai amũtaũrĩra na amũguũrĩria, na rĩkorwo twetĩkanĩria hamwe, na Ngai amuohore na amũhe mahinda, tondũ nĩ ihoya rĩa tha, no rĩtingĩoneka tarĩ rĩa tha, nĩ gũkumbũrĩra ndĩrakumbũrĩra. Nĩ ihoya rĩa tũhithwo nĩ Ngai. No ũrie no tũrĩka tũrahithwo kĩ? Tondũ andũ no atũrĩku. No wĩ thĩinĩ wa roho iganĩra. Na tũhoe hamwe tũhithwo nĩ Ngai. Nĩ nyanagĩrĩra, nĩ njaragia, na ndirĩ mũndũ ingĩguũrĩria ũndũ wake njage kũmwĩra. No ndingĩguũrĩria ũndũ waku individual ngwanĩrĩre haha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya maandĩko nĩ maregete ona ũngĩrota kĩroto kĩa mũndũ kwĩra mũndũ ũngĩ atĩ amũkinyĩrie. Nĩũĩ nĩ gĩthataga? Maandĩko nĩguo marĩtie thĩinĩ wa ndari. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthenya ũcio wa mweri 6 mũwĩkĩre meciria-inĩ o ũtungata wothe ũratungata, mahoya-inĩ mothe wĩ thĩinĩ wamo, na ndũkaigue thithi kũũgweta, ndũkaigue thithi gwĩtanĩra, ndũkaigue thithi. Nĩ ihinda rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai egũtwarana na ithuĩ ũguo na mũ mark thimu cia mahoya maya ma mwaka ũyũ. Tondũ nĩ prophecy. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩa tũtekumĩra ũrĩa andũ mangĩciria. Nĩgetha mwarora-rĩ, mũkaga kuona, na mwathikĩrĩria-rĩ, mũkaga kũigua. Kwario na thimo-rĩ, mũkaga gũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ngamenya Ngai nĩ amwendete. Na Ngai nĩ endete kĩgongona gĩkĩ kĩa Mũrata wa Ngai TV, na Ngai nĩ endete athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai witũ aromũrathima. Na Ngai witũ amũririkane. Bwana asifiwe sana. Arata aitũ arĩa mũkuaga na bodaboda na tuktuk, arĩa mũronania wendo mũingĩ kũrĩ ithuĩ, Ngai aromũhitha mũno o harĩa ũkuagĩra Ngai amũrathime. Cĩndĩ-inĩ ĩyo mũrĩ, kana ngurubu-inĩ ĩyo mwĩ thĩinĩ wayo, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Athuri acio, anake acio, atumia acio, airĩtu acio, Ngai arorathima wĩra wa moko manyu, na Ngai arohotanĩra andũ othe a bodaboda, andũ othe a tuktuk, andũ othe marehage andũ njatha-inĩ na arĩa matamarehage me kũraihu. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ anake aitũ, nĩ athuri, nĩ atumia, nĩ airĩtu, inyuothe mũrĩ arathime nĩ Ngai. O harĩa mũrĩ andũ a bodaboda, othe arĩa mendete Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka, nĩ tũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Na mũtongoretio nĩ team leader wanyu Susan Wainaina, tondũ nĩ amũceragĩra mena Ibrahim Musili na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ling'ori. Ngai amũrathime na amwĩke wega tondũ nĩ mũmamũkagĩra wega na mũkonania wendo mũingĩ. Na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai nĩ kũnyitaga ageni ũgeni. Mwathani aromũiguĩrĩra tha, Ngai aromũririkana, Ngai aromũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na Ngai witũ aromũnyita guoko maũndũ-inĩ mothe. Ũguo wĩ hau angĩkorwo ũkuaga na bodaboda, wamũkĩre kĩrathimo gĩakwa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũtũnyitĩte ũgeni stage-inĩ yanyu, ũkanyita Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka ũgeni, na akorwo hanyu hatiũkĩtwo no hegũkwo, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũkoretwo mũrĩ andũ a kĩrathimo na andũ a magegania, timu itũ na ndieciragia mũhana ũguo, no ngĩmera mũrĩ andũ ega na mũrĩ andũ akenu wĩra-inĩ wanyu. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ wega kũhoyagĩra andũ othe. Ta reke ngwĩre ũndũ. He mũthenya twahoyaga nĩ tondũ wa accident kiumia kĩrĩa twĩrĩgĩte, mũndũ ũrĩa ũkũririkana oige amen. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ndaiguithĩka tũhoere borithi citũ. Na ũiguaga kũhoera borithi ũkona andũ makũrora ũguo. Tũkĩmahoera mũno. Na tũkĩmahoera biũ. With good heart, with clean heart, meciria matheru, na ti prayer request maikĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũkũririkana ũguo na mũrĩ aira ona mweri ndigwĩciria nĩ mũthiru biũ kana onakorwo nĩ mũthiru ndũkĩrĩ mũthirĩrĩkĩru. Ngai witũ nĩ atũmanaga. Indo imwe ciakwa ikĩhana ta irora cianyitirwo nĩ borithi na makiuga ici nĩ cia kwa Bishop Gĩthirĩ. Makĩrwo ici nĩ cia kwa Bishop Gĩthirĩ magĩciga wega mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩorire na nĩ indo cia mbeca nyingĩ. Tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte mũrigo wa kũmahoera. Nĩ niĩ mambire gũtungata na makĩndutĩra wĩra mwega mũno. Ũira wĩna andũ kanitha-inĩ. Ngwĩra ndiaragia matũhũhũ. Na mambire kũhũrĩra my son thimũ, John, John Kuria. Makĩmũria ABCD. Nake akiuga ĩhĩ daddy ndekĩte ũguo. Daddy ndangĩkorwo endetie. Mwathani arogocwo. Hĩ! Ndũkanahoere mũndũ na meciria mathũku. Indo icio ciarĩ ciũre indo cia mbeca nyingĩ, no cikĩnyitwo nĩ borithi ũguo na magĩciga wega magĩcimenya na manjũragia kana macirehe ngĩmera rekei ndĩcigĩre tu nĩ mwaruta wĩra wanyu. Ona nĩguo ndaririkanagio nĩ chairman wa Njatha-inĩ, ona ciumia itinathira igĩrĩ rĩrĩa tũrahoeire andũ aya kikosi gĩkĩ kĩa borithi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwĩraga niĩ mananjĩka wega harĩ ciana ici ciakwa cierĩ, Nding'ũri na John, mananjĩka wega. John kwĩ hĩndĩ agũire na bikibiki harĩa Kamĩtĩ kona, oirwo nĩ mũthigari agĩtwarwo ti borithi, agĩtwarwo thibitarĩ, akĩrĩhĩrwo kandi. Niĩ ona ndeciragia onake no mũndũ wa bikibiki ndamũkora. Mzee, wacha tumalize tuingize nini hapa tu makĩingĩrio akĩingĩrio akĩingĩrio, ngĩrwo sasa lipa. Ngĩmũria na sijakujua. Oh, mimi ndiye nilimuokota huko. Niĩ nĩ ndamũrogotire kũrĩa. Naitwa officer fulani, ngĩkĩrutĩrwo kĩbandĩ, ngĩmaka. Na Nding'ũri the same. Rĩrĩa agũire ha Kahawa West, oirwo nĩ thigari cia hau Kahawa West, magĩcugurika, makĩoya nduthi, makiuga tũtikwenda kũmĩtiga haha ndĩkaiywo kĩndũ. Makĩoya nduthi ĩyo, makĩnjũria ũkwenda tũrehe nduthi kũ, tũmĩtware borithi kana ũkwenda atĩa? No no nginya tũmĩtware borithi nĩ tondũ wa gũcekwo inspection na maũndũ ta macio. Ngĩmwĩra mĩtwarei tondũ ndirĩ na thĩna nayo, njũke ndĩmĩgĩre kũu. Mwanake ũyũ agĩtwarwo thibitarĩ hau KU, ngĩkora nĩ acugurikĩirwo. Hĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ona anake acio a nduthi Ngai amarathime, athuri acio makuaga na nduthi Ngai amarathime, nĩ andũ ega. Na tũkamahoyagĩra mũno, tũkamatigithũkanagia na ũru wothe wa Caitani na ikuũ ciothe cia ndaimono. Ũru wothe ndũkerekerio kũrĩ o watũnua, ũmakue meciria-inĩ. Ũguo Ngai amũrathime. Ũkai tũhithwo nĩ Ngai. Ũkai tũgitĩrwo nĩ Ngai. Ũkai tũmenyererwo nĩ Ngai. Tũhoe mahoya ma ngwatanĩro, tũthaithe Ngai wa igũrũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai twahoya kũhithwo nĩwe tu. Tũhithe tu kũrĩ thũ citũ. Tũhithe tu kũrĩ arĩa mateng'eranagia na mĩoyo itũ mũthenya na ũtukũ. Tũhithe tu Ngai. Hitha andũ aya Mwathani kũrĩ mĩrimũ yothe. Na twa confirm ihoya rĩu mũthenya ũcio, tweterere, tũthikĩrĩrie, tũrũthĩrĩrie, tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige ũyũ ndikũmũhoera nĩ mũũru, na ũyũ ndikũmũhoera nĩ mwaganu. Ũngĩona mũndũ ũroiga ũguo, atĩ ũyũ ndikũmũhoera nĩ mũũru, nĩ mũndũ mũritu. Nĩ mũndũ mũritu. Twĩrĩtwo tũhoyanagĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩkĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, Ngai amũhithe mũno. Arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ. Ngai amũhithe mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũhithe. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai atũhithe. Tũrahithwo nĩ Ũtatũ Mũtheru tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai atũhithĩre TV ĩno, Ngai akũhithĩre wĩra waku, Ngai atũhithĩre kĩgongona gitũ tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ah, ũguo promo ĩyo ũgerie kũmĩshare kũrĩ arata aku, ũgerie kũmĩshare kũrĩ andũ arĩa wendete. Na ndakwĩra theme icio ũciandĩkage handũ. Maandĩko matheru ma Ngai marĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ tũrũgamĩire mũno mũno ũhoro wa cioneki iria mũthamaki Nebukadinesaru onire arĩ ũrĩrĩ. Na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene na akĩaria na mũgambo mũnene. Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, nacio nĩ ici, Ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Mũrangĩri mũndũ mũtheru. Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Temai mũtĩ ũyũ na mũcuure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo, na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio, Ũkani tũcire ngoro. Ta reke tũingĩre raini ya 15, no tũkinyĩte harĩa 31 ũmenye nĩ gũcoka tũcokete na thutha. No rĩrĩ, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũũrĩtwo, nĩguo gĩtũũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩarĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka. Gĩthukĩ nĩ kĩndũ gĩtungu. Na ũyũ nĩ ũthamaki ũraario ũhoro waguo wa mũthamaki Nebukadinesaru. Na nĩho ndakwĩrĩte nĩ tũkwaria hanini ũhoro wa iroto, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ararota kĩroto akerotera. Kwĩ mũtumia ũmwe warakaririo nĩ niĩ mũno na ndiendaga kũmũrakaria, na ndiendete gwĩka ũguo. Akĩrota kĩroto arĩ bũrũri wa Amerika, state ya Arizona, nĩ ndirikanaga. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, hoyai tondũ ndathikĩrĩria kĩroto kĩu nĩ gĩaku. Akĩnjĩra ĩhĩ ti gĩakwa, mũndũ nderotagĩra. Ngĩmwĩra maũndũ macio mothe wanjĩra nĩmo ũkũgerera thĩinĩ wamo. Akĩrakara mũno na akiuma woro-inĩ. Tondũ andũ nĩ mendaga kũigua kĩroto ũkĩrotera mũndũ ũcio ũngĩ one thĩna. Andũ nĩ mendaga kũigua kĩroto ũkĩrotera mũrataguo one ruo kana mũndũ ũrĩa ũtendete. Ngĩmwĩra hoya mwarĩ wa ithe witũ tondũ kĩroto kĩu nĩ gĩaku. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩwe Ngai arahe nĩ yaku. Akĩnjĩra nĩ egũthiĩ kwĩ mũtungatĩri ũngĩ na agĩthiĩ. No nĩ agereire o ũrĩa arotete. Nĩ agereire ruo-inĩ o rũrĩa onete. Ngĩmwĩra reke tũhoe. Kĩrĩa gĩatũmire kũritũhe mũno anjĩre ndekwenda kũhoya naniĩ tondũ nĩona ndiramwendera maũndũ mega. Na niĩ ti niĩ ndotire nawe, nĩ Ngai ũkũheire ndũmĩrĩri wĩthagathage na wĩna hinya wa kũgarũra maũndũ macio mothe. Agereire maruo-inĩ na magĩkirĩrĩria. Na nĩ ndacokire o niĩ ngĩmwetha. E hatĩka-inĩ njũru mũno. Akĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ndahĩtirie nĩ kwaga gũgũthikĩrĩria. No ndekera. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire nĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Ndatongoririo nĩ mwĩtĩo na ũrimũ wa kĩroho. Tondũ nĩ pride yandongoririe. Nĩ ndakũiraga, nĩ ndakũnyararaga, tondũ ndakĩonaga ndũkĩrĩ ngumo kana igweta na andũ arĩa angĩ. Ngĩrigwo igweta nĩ kĩĩ na ngumo nĩ kĩĩ. Ta njĩra igweta nĩ kĩĩ na ngumo nĩ kĩĩ. Andũ magĩaga ngumo nĩkĩ? Na andũ magĩaga igweta nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ mwatũra mũteng'eranagia nakĩo gĩa gũthira? Bwana asifiwe sana. Ngĩhoya nake rĩa mbere nĩndaiguaga ngoro ĩ nditũ nĩ ũrĩa thinĩkanĩtie. No ngĩra Ngai ndũkareke hoe na ruo. Na ndũkareke ndĩmũhoere na mathĩna. No mũrute, mũrute ruo-inĩ rũrũ. Na Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Ngai nĩ amũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩroto gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Nebukadinesaru, our brother haha, mũng'athia, aronio nginya ona ũhoro wa kuohwo na mũrĩnga ta nyamũ, ũrĩa muohaga nyamũ na mĩhĩndo. Ng'ombe iria ndũire nĩciohagwo na mĩrĩnga na ingĩ nĩciĩkĩragwo kĩbini gũkũ iniũrũ. Yathiĩ kũrũra ĩkagucia ĩkaigua ruo. Na tondũ ne mũndũ arĩ mũrũrũ-rĩ, ona rĩrĩa atuĩka nyamũ no nginya ekĩrwo mũrĩnga wa kũmuoha ndagathiĩ kũgia mĩrũthi na kũu, na ndagathiĩ kũraga mbogo na kũu itikamwĩhie. Nĩ njĩraga mũndũ niĩ no ũnyarare, no ndũkanyarare kiugo kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo. Tondũ nĩ kĩrĩ ũhoti na nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na nĩ wabici ya mũthemba wa mwanya. O ta ũrĩa ũtangĩenda wabici yaku ĩnyararwo kana ĩirwo, ũguo noguo ũtabatiĩ kũira wabici ĩno ya wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ iheo iria ciĩkuo na ũhoti ũrĩa wĩkuo, ciĩho nĩ tondũ waku wacihũthĩra wega. Mwathani arogocwo mũno. Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Temai mũtĩ ũyũ, na mũcuure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo, na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Raini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, No rĩrĩ, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ, Mwathani arogocwo, gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũũrĩtwo. Gĩthukĩ gĩtikahutio, kĩrekwo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Kĩraga gũkũrwo nĩkĩ? Nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũguo gĩthukĩ gĩkĩ nĩ, nĩ kĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũthamaki ũyũ nĩ muohe, mũthamaki ũyũ nĩ muohe, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩ arĩanagĩra na nyamũ cia gĩthaka, no nĩ muohe ndangiuma area ĩyo, na harĩa angĩohererio ndangiuma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ wanarota kĩroto ũkerotera, no werwo ndũkwenda kũigua. Werwo ndũkwenda gũthikĩrĩria. Na werwo ũkarakara. Tondũ iroto imwe mwendaga mũkorwo, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, mũndũ endaga akorwo ararotera ũcio ũngĩ. Na korwo twanathĩkĩra iroto iria, korwo twanathĩkĩra Ngai iroto-inĩ na cioneki-inĩ iria twanarota ciĩ citũ, tũtekwenda gũkuithia bamĩrĩ mũrigo, kĩrĩa wanarota gĩ gĩaku, Maruo mangĩ na mathĩna mangĩ twanagerera thĩinĩ wamo tũtingĩgeraga. Tondũ thamiri yaku ĩ muoyo, Ngai nĩ akoragwo akũhete ũhoro na agakũguũrĩria rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Ngai nĩ akoragwo akuonetie. Nĩ he kiugo ngũhũthĩra nĩgetha hihi ngerie gũteithia mũndũ mũgeni kĩroho. Nĩ kũrĩ thigithigi, thigithigi cia iroto rĩrĩa mũndũ akomete. Thigithigi nyingĩ ũrarota haha ũkoima haha, ũkarota haha ũkoima haha. Ti atĩ Ngai akoragwo atarĩ ho, Ngai akoragwo ho nawe. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga kĩroto kĩraihu mũno, rũgendo rũkaraiha. Kĩroto ta gĩkĩ kĩa, iroto ta ici cia Nebukadinezaru nĩ ndaihu mũno. Kĩroto gĩkaraiha ũkona kĩroto kĩu nĩ kĩaraiha mũno. Nginya ũkahũmaga, nginya kehũthĩre kiugo o kĩhũthũ kana kĩritũ, nginya ũkamenyera nyũmba ya iroto. Ũkonaga ta ũkinyire mũciĩ, ta wĩthambire wahurũka, tondũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya iroto. Nĩ ũrĩa kĩroto kĩu kĩraihire. Ngai witũ arotũteithia. Wanarota kĩroto ũkĩrotera bũrũri na angĩ mana interpret iroto ta rĩu ũrotete na mũthamaki wa bũrũri. No ũrote nake na ũkorwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũraneo kana akorwo nĩwe Ngai ararĩria. Ti rĩmwe kana merĩ hanoka mũndũ wĩna thigithigi ya iroto. Na wathikĩrĩria ũkaigua Ngai e kĩroto-inĩ kĩu, no mũndũ ndarenda gwĩtĩkia ũrĩa ũramwĩra. Tondũ we oĩ nĩ njĩra aretha ya gũthiĩ kuona mũthamaki amũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtaũraga iroto na cioneki iria andũ marotaga rĩrĩa makomete ũtukũ marĩ ũrĩrĩ. Iroto ici irotagwo Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo wa gũcitaũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo mũthamaki nĩ egũkinya handũ na erwo atĩrĩrĩ, na maũndũ macio ũraria rĩ, mũthamaki nĩ maku. Kĩroto kĩu ũrotete rĩ, nĩ gĩaku. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warota kĩroto gĩaku ũgataũkwo nĩ gĩaku. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warota kĩroto gĩaku werwo nĩ gĩaku ũkarakara kana werwo nĩ gĩaku wekire atĩa. Na ndikũmũhitha Ngai nĩ amwaragĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Ngai nĩ amwaragĩria na njĩra nditũ. No Ngai arotũhe ũgĩ na arotũhe ũmenyo na arotũhe ũtaũku nĩgetha tũkũranage ũhoro wa ũgĩ wa tũgĩage na ũhoro wa ũgĩ wa iroto na cioneki cia Ngai. Nĩngwendaga kwamba gũthama handũ hau hanini tũingĩre thĩinĩ wa verse ya 31 thĩinĩ wa Danieli 4:31. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na kahinda o kau, o rĩrĩa mũthamaki aaragia, hagĩũka mũgambo uumĩte igũrũ ũkiuga ũũ, Atĩrĩrĩ wee mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ, 'Ũthamaki waku nĩũkwehereire. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Atĩ na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aaragia, hagĩũka mũgambo uumĩte igũrũ ũkiuga ũũ, Atĩrĩrĩ, wee mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ tondũ nĩ ta ũtaraigua, nĩ ta ũtaramenya kĩroto gĩkĩ nĩ gĩaku, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ mũgambo ũyũ matiendaga kũũigua, ona athamaki arĩa marĩ itĩ-inĩ, ona atongoria marĩa marĩ itĩ-inĩ. Mangĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, matiendaga gwĩtĩkĩra nĩ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mangĩaga riri wa Ngai matiĩtĩkagĩra, mehakaga powder na maguta magatukanio ma aging nĩgetha matuĩke tũmwana na tũirĩtu. Tondũ ũthiũ wa Ngai nĩ ũmomĩire. Na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra atĩ nĩ omĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na haha nĩho tũgũagĩra ithuothe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia, hagĩũka mũgambo. Mũgambo wokire ariũ na arĩ ithe witũ umĩte igũrũ, ũkiuga ciugo cia mũthemba ũyũ, ũkiuga ũũ, Atĩrĩrĩ, mũthamaki, tiga kũhũra kĩrĩiyũ, tiga gũtinda ũgĩka maũndũ maingĩ. We mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ ta ũtaraigua we, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia, ũguo arĩ o wĩra-inĩ wake wa kwaria, mũgambo wa Ngai ndwagire gũka, hinya wa Ngai ndwagire kuonekana. Ũguo ũkũbutwo wĩra ũrĩ o mĩario-inĩ. Na wabutwo wĩra igũrũ nĩ wabutwo. Ũkweherio gĩtĩ-inĩ o ũkĩaragia. Na weherio gĩtĩ-inĩ nĩ weherio. Hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ, Atĩrĩrĩ, we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinesaru, ũrerwo atĩrĩ, na ũigue wega, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Nĩ gũkweherera ũkwehereire. Nĩ ũtete gĩtaranio kĩa ũmũndũ. Nĩ ũtete gĩtaranio mũthamaki witũ ti Nebukadinesaru, tondũ thamaki nĩ ũkwehereire. Raini ya 32 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nawe nĩ ũkũrindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, tondũ thamaki nĩ wakweherera. Nawe nĩ ũkũrindũrwo mũthamaki witũ ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka. Na nĩ ngũthomeire wega kĩroto kĩu ũrĩa kĩhana. Na ũrĩage nyeki ta ndegwa iria cia hĩa nene. Nĩwona ndegwa iria cia hĩa nene? No ĩno ngũgĩciria Nebukadinesaru-rĩ, arĩ ndegwa ĩ hĩa nenge. Haleluya! Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Ũyũ hĩa ciake ndiũĩ kana ciarĩ nenge kana yarĩ ndegwa iria ciĩna hĩa iria nene thaka mũno kana hĩa ihana ta cia mbogo. Nĩ mũgambo umĩte igũrũ ũraria. Ũgathiĩ na mbere na kwaria ũkamwĩra nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ. Ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka, na ũrĩage nyeki ta ndegwa. Mũtong'oĩ-inĩ wa ndegwa, ndwara ihana mahũngũ ma ndegwa, ũthiũ ũkĩgarũrũka ũkĩhana ta wa ndegwa. Nginya nĩekaga ũũ. Onaga ndegwa ta ciĩkaga ũũ, ta kabũko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ndarĩ itherũ. Ũguo mĩtugo nĩ ya ndegwa. Na tondũ nĩ ndegwa ndũi ĩno, no nginya yetherwo mũrĩnga wa kũmĩohereria gĩthukĩ-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ningĩ ũhĩtũkie mahinda mũgwanja ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya Jehova nĩwe Ngai. Nĩ kũrĩ ihoya ndanamũruta ũhoro warĩo rĩa until further notice. Nĩ ndahinga ũndũ mũna ta ũrĩa Elijah ahingire. Nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Na kĩmenyithia nĩ kĩ? Gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na mĩeri ĩtandatũ. Until further notice. Na rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩa ruo na rĩa ũremi. Nĩ tũrĩmenya nĩ level ĩrĩkũ mũndũ akinyaga ũtugi-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkera andũ nginya rĩrĩa mũrĩmenya Jehova nĩwe Ngai. Mũtikũhĩtũkia ũndũ mũna na mũna na mũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Atĩ nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ. Kiugo gĩkĩ ta gĩcirie ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka. Na kĩroto gĩkĩ korwo nĩ Nebukadinezaru ũkũragio rĩ, angĩroteire kwa Jago na aragũri ake. Kana arotere Danieli atige kũmũgia na ũhoro wa ũũgĩ na ũmenyo. Ũgatũrania na nyamũ cia gĩthaka. Mũgambo ũyũ ũkĩmwĩra na ũrĩrĩaga nyeki ta ndegwa we. Ũguo na maĩ ũrĩnyuagĩra mũharatĩ kana ũkanyua maĩ ma njũĩ maria. Maĩ mathugumĩtwo nĩ njagĩ cia werũ, marangĩtwo nĩ mbogo, mara nĩmo ũrĩnyuaga ta ndegwa. Tondũ nũ ũgũgĩkũrehera maĩ na ngirathi? Nũ ũroka hau na abũrũni ya hwaiti atwarĩre ndegwa maĩ? Na ti ndegwa mũndũ, nĩ ndegwa ng'ombe ĩno ĩgwĩtwo Nebukadinesari. Atĩrĩ tondũ nĩũragĩtuĩkire nyamũ-rĩ, maĩ ndũgũgĩtiga kũnyua na ngirathi, anyuaga maria. Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Na ndatwaragĩrwo mũrengeti gĩthaka. Aihũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ, kwaniara akaniara. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya heho ethunaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, o ũrĩa ng'ombe ikomaga. Na tondũ nĩ mũtitũ ndonaga mũndũ wa kũmũhatĩra kiugo, ũguo na akomaga rũrua-inĩ. Kaba ng'ombe ya slow grazing gũkĩra ya mũtitũ. Ya slow grazing nĩ ĩthambagĩrio kiugũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 17, na rĩrĩ, Elija Mũtishibi wa arĩa maatũũraga marĩ ageni Gileadi agĩkĩĩra Ahabu atĩrĩ, O ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo, O we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake-rĩ, gũtigacoka kũgĩa ireera. Ũyũ mũthamaki araihũgio na ireera rĩa matu-inĩ, o na kana mbura, mĩaka ĩno, tiga o ta ũrĩa ngoiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, Ũkĩra, wĩthiĩre ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro, ũkehithe karũũĩ-inĩ ga Kerithu, karĩa ke mbere ya Jorodani. Mwathani arogocwo. Gũtigũcoka, gũticoka kũgĩa ireera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Elija erirwo arĩnyuaga maĩ ma karũĩ kau na kĩrathimo kĩa Ngai. Ũyũ athiĩ gũtuĩka njagĩ cia werũ na ndegwa cia werũ na kĩrumi kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Athamaki ĩyo wa mbere 17 laini ya kana. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũkanyuaga maĩ mako, na nĩ njathĩte mahuru. Ũyũ ndathĩirwo kĩndũ gĩa kũmũtwaragĩra gĩa kũrĩa, nĩ njathĩte mahuru makũrehagĩre irio ho. Nake agĩthiĩ agĩka o ta ũguo uuge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩaathiire agĩtũũra karũũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau kaarĩ mbere ya Jorodani. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Verse 5. Twĩ thĩinĩ wa gĩthaka. Harĩ andũ erĩ me gĩthaka. Ndakwĩra harĩ andũ erĩ me gĩthaka. Mũndũ ũthiĩte gĩthaka na ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai, na mũndũ ũthiĩte gĩthaka na ũndũ wa kũhingia uge wa Ngai. No nĩ harĩ ũngĩ watũmwo gĩthaka kĩu na ũndũ wa kũremera uge wa Jehova Ngai. Nake agĩgĩthiĩ. Agĩka o ta ũguo uuge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩathiire agĩtũũra karũũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau kaarĩ mbere ya Jorodani, agĩtũũra kuo nginya rĩrĩa arutirwo nĩ Ngai. No Elija aingĩrire karũũĩ-inĩ gaka na ũndũ wa ũrutani, na ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai, na ũndũ wa gwathĩrwo tũmaĩ tũtũ nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Maandĩko makoiga, namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ, o na mũgate na nyama hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maĩ ma karũũĩ kau. Ũyũ athĩirwo kĩgogo gĩa kũmũtwaragĩra maĩ. Ũyũ erwo ũkũrĩa nyeki ĩyo ĩ hau, we ndũgũtwarĩrwo, ndũkũreherwo maĩ nĩ mũndũ. Gũtirĩ na house manager waku gũkũrehera tũmaĩ na kũu. Gũtirĩ mũndũ ũgũkũrehera nginya tũmaĩ twa gwĩthamba Nebukadinesaru. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkũrehera tũmaĩ na ngirathi ta tũtũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ o nginya ihinda rĩrĩa mahinda mũgwanja marĩthira until further notice. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me tũrũĩ-inĩ nĩ kũrathimĩrwo tũrũĩ tũu nĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ marĩ o thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩrumi kĩa Ngai. Na hau nĩho ngwendaga gũka. Nĩ kũrĩ andũ me mahũra-inĩ ma Ngai nĩkĩo mena mathĩna maingĩ. Na matirĩkĩtie werũ wao nĩ tondũ nĩ maganĩire Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya mahũra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya kũherithio. Na nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya ũrutani. Igũrũ rĩrĩ rĩroreka ũkũrane wĩ hau nĩ ũndũ wa kĩ? Nebukadinezaru e gĩthaka akĩihũgio na ireera rĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩa Ngai. O na mũnabii Elija Mũtishibi, haleluya, e kũu na ũndũ wa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũranyua maĩ maramwagĩrĩra, nĩ kũrĩ nake ũngĩ ũranyua maĩ makamũthũkĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ, Bwana asifiwe sana, haleluya, ũrwarĩte mũrimũ nĩ tondũ wa kũherithio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrwarĩte mũrimũ nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Danieli 4:33. Hĩ. Na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru agĩkĩrindũrwo agĩtahwo. Kũrindũrwo ngwĩraga nĩ kuga gũtahwo. Agĩkĩrindũrwo agĩtahwo andũ-inĩ agĩthengio kũrĩ andũ agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha. Rĩu haha nĩho ngũkwĩraga atĩ ndiũĩ kana hĩa ciarĩ nenge kana nĩ iria ciarĩ cia cia haleluya cia ng'ombe cia Bashani, ndegwa cia Bashani. Njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhana ta njoya cia ndiũ, njoya cia ndiũ. Bwana asifiwe sana. Nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhana ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Haleluya. Ndwara rwara rũrũ rwa Nebukadinesaru rũtingĩhatĩkire rũtingĩhakĩkire cutex. Na rũtingĩekĩkire pedicure tondũ rwarĩ rũraihu arabu rũgacoka rũkegonya haha nĩ ũndũ wa kũrĩa igunyũ na kũhuria nyeki. Ngai ũrĩa andũ mathakaga nake nĩ Ngai. Gũtiaikarire na ithaa rĩtiathirire to maandĩko maroiga na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu kĩroto kĩu gĩkĩhinga na gĩgĩkinyanĩra rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhana ta njoya cia ndiũ nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhana ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Mũthuri agĩkorererwo agĩkũrĩrĩrwo nĩ nĩ manjoya mahana ta ma ndiũ kĩhana nyamũ nayo njuĩrĩ yake ĩkĩraiha nyonaga ta yagũagĩra haha ũguo ta ya mbarathi nĩgetha agĩe na ngoro nginya haha ngingo ũguo arĩ na njuĩrĩ gũkũ guothe arĩ na guoya njuĩrĩ ndaihu nginya gũkũ matũ tũmatũ haha ũguo rĩ njuĩrĩ ĩkaraiha mũno ĩto no nginya gĩikare kĩrĩ kĩrumi kĩa Ngai. Ngai ũyũ ndathakagwo nake. Bwana asifiwe sana. Na mawĩko ma Ngai ũyũ nĩ manene. Tacokia reke tũthome thĩinĩ wa Danieli 4:32. Haleluya. Erwo atĩrĩrĩ, nawe nĩ ũkũrindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ. Ithaa rĩtinathira atĩ nawe nĩ ũkũrindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka na ũrĩage nyeki ta ndegwa ningĩ ũhĩtũkie mahinda mũgwanja ũtariĩ oro ũguo o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno ugai emeni o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ until further notice o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu na atĩ ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe o nginya rĩrĩa ũkamenya Jehova nĩwe Ngai. Elija akĩmera nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ũthamaki ũyũ Ngai aheaga ũrĩa angĩenda kũhe. Aheaga nginya mũndũ ũtuĩkaga ndegwa rũcinĩ na agaikara e ndegwa. Ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ningĩ ũhĩtũkie mahinda mũgwanja ũtariĩ oro ũguo o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ haleluya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu na ũmenye atĩrĩrĩ Nebukadinesaru atĩ ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe ũthamaki ũcio ũracuha naguo Nebukadinesaru Ngai ũyũ aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe Ngai tarĩu angiuga nĩ ekũnjĩhokera ũndũ no nginya akwĩhokere na ihinda rĩngĩkinyio nĩ Ngai nĩ rĩakinyio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ũhoro wa kũrindũrwo nĩ ũranjũka na njĩra nditũ mũno. Andũ aitũ mũtikareke tũrindũrwo tũrutwo-inĩ iria itĩ-inĩ iria tũrĩ tũgaikarĩrio njũng'wa. Tũrutwo itanda-inĩ cia mĩguongo tũgatũkomere mbaũ. Mũtikareke tũrindũrwo tũtwarwo roho-inĩ wa gũcoka na thutha nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Mũtikareke tũrindũrwo ariũ na arĩ ithe witũ. Athĩkĩra Jehova Ngai, athĩkĩra uge wake. Na nĩ wega o mũndũ amenye kĩmamo gĩake. Nĩgetha rĩrĩa ũrathama kĩmamo-inĩ gĩaku, ũkamenyaga no ũrindũrwo ũtwarwo kĩmamo-inĩ kĩngĩ kĩna thĩna. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ wambararanagia nowe Ngai ũrĩa ũnyihanagia. Ngai ũyũ wa Nebukadinesaru nowe Ngai wa Elijah. Na mareka maũndũ na marekwo maũndũ nĩ Ngai ũmwe. Nĩ tondũ wa ũremi witũ, mũtikareke tũrindũrwo level-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa kũrindũrwo nĩ ndĩrawĩciria na njĩra nditũ. Kũrutwo harĩa ũrĩ ũgatwarwo handũ hangĩ. Andũ makonanagĩrĩria. Mũndũ ũrĩa nĩ arindũrirwo nĩ Jehova. Akĩrutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ Caitani. Nake Ngai akĩmũrindũra akĩmũruta riri-inĩ wake. Agĩikio maruo-inĩ na mathĩna-inĩ ma mĩrimũ na mathirĩ-inĩ maingĩ. Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ũhoro wa kũrindũrwo nĩ mũritũ. Ũguo no tũtahwo nĩ tondũ wa gũkũremera we Jehova. No tũikio ũthamaki-inĩ wa Nebukadinesaru nĩ tondũ wa ũremi witũ. Ngai tũrekere. Ngai tũrekere. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ũngĩenda thambia there. Thambia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mathere wĩra-inĩ waku. We wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa igũrũ. Tũgitĩre tu no tũiguĩrĩre tha tu. Ndũgatũrindũre tume cikaro-inĩ iria ciĩ citũ. Tũthiĩ cikaro-inĩ, tume cikaro-inĩ cia kĩrathimo, tũthiĩ cikaro-inĩ cia kĩrumi gĩaku. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũrekere. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ wa ma na wĩ wa kĩhoto. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũgatũrekererie mĩĩrĩ itũ ĩgarũrio, ĩgarũrwo, ĩihũgio na irera rĩa matu-inĩ. Ngai tũrekere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu, maririkane. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mweri ithathatũ wa gatatũ, nĩ twĩrirĩirie kũhithwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mekũruta sadaka ciao, mĩhothi yao, icunjĩ ciao cia ikũmi, Ona arĩa moigĩte ona macererwo no marĩhokeka na maciaro ma mbere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Musili na Susan Wainaina tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone, na Ngai amarathime, na Ngai amũrathime, na Ngai atũrathimĩre wĩra ũrĩa atũhete. Ũtindie na thayũ, na ithaa rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo Ngai akũrathime na agũtoranĩrie. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki ithatũ kamũhari ga ikũmi, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani Tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano.